Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dennis Moshero na nimeokoka na Yesu ni Bwana na nawakaribisha huku na feel at home. Thank you. Bwana, tumekuja mbele zako tukisema ni asante kwa hii siku na kutuwezesha kuiona juu kuna wengine hawakuweza kuiona. Mungu, umetubariki tukafika hapa kwa kuwa sio kwa uwezo wetu. Mungu, umetuwezesha hiyo safari mzima. Mungu, nashukuru. Mungu, tumekuja kuombea nchi yetu. Mungu, Mungu tunashukuru kwa nchi yetu. Mungu, Mungu tunatubu dhambi zetu zote tulizokufanyia Mungu, kutoka kwa wazazi wetu hadi nchi yetu. Mungu, naomba watu wote wanaotekwa nyara wasaidie, wafunguliwe. Mungu, kuna watu wanalia hospitalini, wanalia kwa kuwa na uwezo, lakini sisi umetuwezesha tufike hapa. God, God, Mungu, kumbuka president wetu William Samoei Ruto na mtogo wake Kithure Kindiki, wakave na blood yako. Mungu, kumbuka wanabii wote walio mahali hapa, wakave na blood yako. Mungu, asante kwa kuongelesha mnabii wako Reverend Maina, kakuja kutuletea Mungu, kumbuka hadi Dorcas Rigathi, mkave na blood yako anapoenda kila mahali. Mungu, kumbuka kila mtu aliyo mahali hapa, alivyokuja sio hivyo ndivyo atatoka hapa. Mungu, hadi kumbuka watu wote walio hapa, kumbuka hadi Gen Z. Mungu, vumilia familia zote zenye watoto wao walikufia maandamano, weze kuwavumilia. God, God, Mungu, sisi kaa watoto tunaona watu wanakufa. God, vumilia hizo familia na naombea nchi yetu amani, kutoka kwa serikali hadi kwa wazazi. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Fungeni macho tuombe. Mungu Baba, nakuja mbele zako nikisema ni asante kwa siku umetupa, oh Father. Thank you for giving us the gift of life, oh Father, because I stand like a God, oh Father. Mungu Baba, kuna wenye wataweza kuona hii siku ya leo, Mungu Baba, lakini si umetuwezesha kuyaona, sio kitu ya kawaida kwa binadamu kuifanya, Mungu Baba, kusipokuwa Mungu mwingine kama wewe, Mungu Baba. Oh Father, forgive each and every of our sins, oh Father, because I stand like a God, oh Father. Forgive our sins that we have done, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Oh Father, please remember those people who have been kidnapped, oh Father, because I stand like your God, oh Father. We don't, Kenya is not made up of kidnappers, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Because you are protector and your hero, Father, because I stand like your God, oh Father. Please change those kidnappers' hearts, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Mungu Baba, naomba wakumbuke na waprotect, oh Father, because I like your God, oh Father. Naomba hao wazazi wao wenye watoto wao wamechukuliwa, Mungu Baba, keep their heart at peace, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Wasaidie Uwashikilie moyoni kwa sababu hawana amani sasa wakishughulika pale watoto wao wako, Mungu Baba, kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Baba, cover each and every person that is here, Father, because I stand like your God, oh Father. Please remember our president, oh Father, cover him with the holy blood, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Hii Kenya watu wamelia sana kwa sababu hakuna mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Tumepitia mambo mengi kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Hadi si watoto wadogo tunaona Kenya inapitia mambo mingi kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Mungu Baba, tukumbuke tu kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Wengine wako mahospitali waweze kuimbia jomba shida wamepitia, Mungu Baba. Mpaka Gen Z wanatoka kupigania nchi yetu kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Naomba wakumbuke na waprotect mali wako kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Wazazi wao wanalia, watoto wao wengine wamekufa, Mungu Baba, kwa sababu hakuna mwingine aliye kama Mungu Baba. Wamekufa wakipigania nchi yetu kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Baba, naomba ukumbuke wazazi wao, Mungu Baba, na protect kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Mungu Baba. Oh Father, please remember our president, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Cover him with the holy blood, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Please protect him and keep him safe in your hands, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Because I protect and the oh Father, because I stand like your God, oh Father. Remember even the deputy president, oh Father. I keep them in your hands, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Cover them with the holy blood, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Everyone in the government, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Cover them with the holy blood, because I stand like your God, oh Father. Remember each and every person that is your Father, because I stand like your God, oh Father. Cover them with the holy blood, oh Father, because I stand like your God, oh Father. Even thank you for Reverend Men, oh, to see your Father, because I stand like your God, oh Father. Thank you for covering with your holy blood, oh Father, because I stand like your God, oh Father. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Ihoya ithenya rĩa Gen Z. Baba Mwathani, twoka mbere ciaku Mwathani, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ gũtũĩtĩkĩria tũkorwo kĩgongona-inĩ gĩaku Baba. Thengiũ Mwathani ona tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ Mwathani, ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩcigũcokerere Mwathani. Baba Mwathani, twagĩũka mbere ciaku Mwathani, tũkĩhoya kweherwo mehia maitũ marĩa twĩkĩte thabarĩ-inĩ ĩyo yothe ya Gen Z Mwathani, gwata ona ũnini witũ Baba. Baba ningĩ ndoka mbere ciaku Mwathani, ngĩhoya ũtuĩke wa gũtũtheria Mwathani, tuohere mehia maitũ Mwathani, nĩgetha ihoya ritũ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ciaku Baba. Na nĩnjũĩ weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩcigũgũcokerera Mwathani. Mwathani ndoka rĩngĩ Mwathani, ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa ithuĩ twĩ muoyo na twĩna ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Baba Mwathani, ona thengiũ Mwathani tondũ arĩa me thibitarĩ mena injury cia rithathi na indo ingĩ Mwathani gacagaca-inĩ ũyũ Mwathani. Baba Mwathani, twamahoera ũhonio waku wa naihenya twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, reke mahone Mwathani, na nĩnjũĩ weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩcigũgũcokerera Mwathani. Baba Mwathani, ningĩ twĩna Gen Z itũ Mwathani, makuire Mwathani matongoretio nĩ classmate yakwa Bisiri Kogi Kamau Mwathani, twamahoera makome thayũ Baba, reke makome mĩoyo yao ĩyo makomire me njamba Baba. Baba Mwathani, na wa mamia Bisiri na maciari acio angĩ Mwathani, twamahoera hinya waku Baba. Mwathani mahe hinya Mwathani. Baba Mwathani, reke metĩkie ciana ciao ciakuire bũrũri Baba, nakĩo gĩkuũ kĩao Baba reke gĩtuĩke tofauti na ikuũ iria ingĩ Mwathani, tondũ ti kwĩita Mwathani mareitire, na angĩkorwo nĩ kwĩita mareitire Baba, nĩ ũngĩramatuĩrĩire, nĩ ũngĩamatuĩre, nĩ ũmetereire Mwathani ũmatuĩre cira Mwathani. Nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu Mwathani, twenyihia Mwathani, twamahoera kĩhoto kĩao Baba. Reke na ithuĩ Gen Z Mwathani, o ta ũrĩa aciari aitũ aguka Mwathani matũraga maganaga a Kĩmathi Mwathani, Baba Mwathani, reke na ithuĩ tũnua twitũ tũtikanahwe marĩtwa mao nginya rĩrĩa makeyonera kĩhoto kĩao Baba, na nĩ njũĩ weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩcigũgũcokerera Mwathani. Nĩ amu Mwathani, nĩ kũhinyĩrĩrio twahinyĩrĩirio Mwathani, gũtirĩ mawĩra Baba, waikara mũciĩ ũgũkua nĩ ng'aragu Baba, waumĩra ũkona ũgũkua nĩ ng'aragu Baba. Baba Mwathani, na tũkĩendaga kwĩyaka Mwathani, gũtirĩ mũndũ ũngĩinũkia mũtumia ta wĩkĩrĩa ekũmũhe Mwathani. Baba Mwathani, ningĩ gũcoke kũhetũkio maũndũ mau ma gayism na lesbian Mwathani, tũgũcoka tũrĩre kũ Baba? Rĩu tũiguire, tũiguire, tũhe hinya Mwathani. Baba Mwathani, magoti mongererwo Baba, rĩu ithuĩ Gen Z Mwathani twĩna capital nini Mwathani, tũraremwo nĩ kũiga Mwathani. Baba Mwathani, nacio kambuni ciahinga Mwathani, o ithuĩ Mwathani no ithuĩ tũrainũka Mwathani, ũgathiĩ ũgatuĩka Mwathani mũciĩ warĩ na andũ erĩ mangĩrũgamĩrĩra andũ ao Mwathani, rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ mwandĩke tondũ Nĩ maingatĩtwo na mangĩ marĩ wĩra nĩ maremire mwathani. Baba mwacoki twacoka twa implement gatiba yaku o ĩrĩa yahetũkirio nĩ aciari aitũ 2010, amwe na itũ tũtoĩ gũthoma na tũtoĩ kwandĩka mwathani, tũgakua mwathani tondũ warĩ na gĩtũmi gĩaku mwathani ĩngĩhetũkio. Baba, baba mwathani, tuonekanĩre mwathani, no tũiguĩre tha mwathani, reke tũthondekere rũciũ rwitũ mwathani, tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi. Baba, baba mwathani, twĩ ta Gen Z twahoya thayũ bũrũri-inĩ mwathani, twahoera thayũ wa ngoro, mwĩrĩ na meciria mwathani, tũthondekere gacira mwathani, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna matukũ maingĩ mwathani, tũgũthiĩ kũ baba? Rĩu mwathani, ningĩ ndakwa mbere ciaku mwathani, tũkĩhoera rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ mwathani, twahoera atongoria othe mwathani, kuma ũrĩa mũnini nginya mũnene baba. Rĩu baba mwathani, o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, kwĩna thũ cia rũrĩrĩ baba iria ciratunjungĩra maĩ rũgongo rwa rũĩ mwathani. Baba mwathani, angĩ nao makahũthĩra o atongoria aitũ baba nĩgetha mamaunjuge mwathani ithenya-inĩ rĩao. Baba, ndakĩhoya hinya waku mwathani, matehe ũtaũku baba, mahe ũtaũku mwathani, mone matiĩthiĩ mũno onao matanyotete mabatare maĩ macio mwathani. Nĩ maramaunjugire baba mwathani, makĩingata mwana witũ Rigathĩ wa Gachagua mwathani, no baba mwathani, tondũ wa gĩtũmi gĩaku mwathani, matirĩ mararikĩra mwathani, tondũ maraugaga no kwa ihinda marikĩre na manyota nĩ mekũmanyua mwathani, no nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩaku matirĩ mararikĩra na nokĩo ground maremetwo nĩ gũka mwathani. Mahe ũtaũku ũcio matikaneke kaũndũ ta kau rĩngĩ baba, na nĩ njũĩ weka ũguo ngumo na ũgoci-inĩ ciaku na nĩ cigũgũcokerera mwathani. Twahoera mũthuri wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta baba mwathani. Baba mwathani, nĩ mũthuri wa kĩama mwathani, nĩ ngamini baba, nĩ mũtongoria baba, na nĩ mũthuri bamĩrĩ yao baba. Baba mwathani, twamũkenerera twĩ ta rũrĩrĩ mwathani. Baba mwathani, nĩ njũĩ nĩ tondũ wa wendo ũrĩa arĩ naguo mwathani na tha cia rũrĩrĩ, harĩa wamwambararĩtie ũkamũhe gĩtĩ gĩa president baba, nĩ ahotire kuona ũru ũrĩa watũng'etheire mwathani. Baba mwathani, na akĩhuha biringi, amwe aitũ tũkĩmũruma, arĩa angĩ mwathani tũkĩmũkararia mwathani. Tuohere mehia maitũ mwathani. Baba, tuohere mehia mwathani, nake muororoiye ngoro nĩgetha atuohere mwathani, na nĩ njũĩ weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩ cigũgũcokerera mwathani. Rĩu ona rita rĩrĩ mwathani, twamũhoera ũhinya ũcio baba, reke atuonie njĩra mwathani, reke manyitanĩre na ndungata yaku Rigathĩ wa Gachagua mwathani, tondũ nĩ njũĩ baba ndwamũrutĩte MP wa tamu ĩmwe nginya deputy president ũtarĩ na gĩtũmi gĩaku baba. Mũrathime no muonekanĩre mwathani. Baba mwathani, reke ona rĩrĩa bamĩrĩ yao yũrĩtwo nĩ hinya ũkamaririkana yo Ngai ũtemaga njĩra harĩa hatahana ta hena njĩra baba, tondũ nĩ njũĩ manyitana marĩ erĩ hena kĩronda kĩa rũrĩrĩ gĩkũhona baba. Baba mwathani, na nĩ njũĩ weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku na nĩ cigũgũcokerera, na ndahoera ndetĩkia, amen. Asante. Wacha tusimame tuombe economy ya Kenya hii. Ni vyema kushikanisha maombi pamoja, tunenee Bwana kwa sababu ya economy. Wajua tunalalishwa kwa sababu ya economy, tunafinyiliwa kila kona sababu ya economy, kutoka wa mama wa mboga mpaka juu. Ni tu economy inafanya tuwe tuko chini, na ninapoomba nataka ushikanishe imani yako nami, Ukiangalia kwako hiyo ni maana Bwana ni mwema, anasikia. Tunasema huku. Na tondu Ngai ndahakagwo, ndanyũrũragio, na atũhete bũrũri wa iria na ũkĩ, ngĩhoera economy rĩa bũrũri ũyũ, arĩa maũikũrũkĩtie nao ngũmatiga thĩ, twambatie economy. Jehova, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Ndagũcokeria ngatho tondũ we ndũhakagwo na ndũnyũrũragio. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku na warĩ na meciria mega kuma kĩambĩrĩria o gwata mahinda maya. Ngai, tũthuraga andũ nĩgetha magatũtetere, makarũgamia bũrũri ũyũ wĩhande, magathiĩ gũtwara nda ciao. Twagũthaitha Jehova Ngai, acio mena appetite othe ũmacokie thĩ nĩgetha bũrũri wa Kenya ũrũgame. Ndikũhoya ũrĩa kũrahoywo atĩ mwathani ũgũthiĩ na mbere, no nĩ ngwenda gũkuorotera mahĩtia maitũ atĩ nĩ ithuĩ tũthũkĩtie bũrũri. Ngai, mbeca cia bũrũri ũyũ mwathani ingĩcokio no irute wĩra na wĩra wa magegania. Ciana citũ itingĩkaya nĩ gĩthomo, itingĩkaya nĩ thibitarĩ. Ndambararia economy rĩa Kenya na arĩa maraũharũrũkia, ndaũharũrũkia thĩinĩ wa Kristo Jesu, thĩinĩ wa protocol ciothe, wabici icio irananga Kenya. Mwathani, ndatũma hinya waku kuo ona roho waku mũtheru nĩgetha ingĩrĩre, tondũ ũhoro wa ma nĩ ũregetwo Kenya. Mwathani, ndungata yaku ĩraharũrũkirio nĩ ũndũ wa kwaria ma. Ndagũthaitha, ndakũhoya atĩ gũtirĩ ũhoro wa gũkirĩra andũ ciama, ona angĩkorwo ciana citũ nĩ igũroragwo, gũtiramakania, irakua kwaria ma. Ngai, ũromaririkana wega waku. Mwathani, ũromakinyagĩra, ũrohoragĩria aciari acio. Ngai, ũrohoragĩria mama mboga. Mwathani, Gen Z kũreha rũma wagi ũrĩa ũrĩ bũrũri wa Kenya. Mũthĩnjĩri mũnene, nĩ ũtũrathimĩte. Maandĩko maku mauga gũtũhete bũrũri wa iria na ũkĩ, na kũu nĩkuo twĩhandĩte, na nĩ tũĩ nama nĩ ũtũrathimĩte, na meciria maku nĩ meciria ma wega, meciria ma bũrũri ũyũ. Ngai, ndĩragũcokeria ngatho, Mwathani, tondũ nĩ wĩtigĩirie atigari makũhoyaga nama na roho. You are a worthy God. You are worthy, my Father, and nothing can compare by your presence, my God. Nĩtũĩ wega, Mwathani, hinya waku warũka maũndũ manene nĩ magwĩkĩka. Nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũnjiguaga. Ndĩragũcokeria ngatho, Mwathani, tondũ acio Jehova magĩte ndawa, wĩna hinya wa kũmahonia. Acio magĩte mbeca cia cukuru, wĩna hinya wa kũmahe. Ngai, wĩna hinya, Mwathani, wa kũingĩrĩra mabataro ma andũ aku. Ndagũkaĩra nũngĩ igongona-inĩ rĩrĩ, Jehova, rĩthondeketwo rĩa gũgũthaitha. Mathaithana makwa metĩkĩrĩke mbere yaku. Wĩke wĩke ũndũ mwerũ, Ngai, ũthingithie mĩthingi nĩgetha thũ iharũrũke nacio ituĩke cia gũtweherera. Tũtingĩcikirĩra, tũgũciugĩrĩria rĩu na tene na tene. Icio igirĩtie bũrũri wĩhande, nĩ twagũthaitha, Mwathani, gũtiramakania igũcokio ite maita maigana, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai, itigũthũkia bũrũri wa Kenya rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ twarahũkĩte, na tondũ we woigire rĩrĩa mũhoi Mwathani akarũgama, mũndũ mũthingu akũhoe wĩ gĩtĩ-inĩ, nĩ ũkaigua. Igua mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ciaku igomanĩte gĩikaro gĩkĩ nĩgetha igũthaithe, Mwathani, ikũmenyithie mabataro macio. Nĩ tũĩ nĩ ũtwendete, na meciria maku igũrũ ritũ nĩ meciria ma wega. Oherera, Ngai mwega, we ũtahakagwo, nĩ tũragũcokeria ngatho na tũgagũtĩa nĩ kũmenya financially bũrũri ũyũ nĩ ũgũtuĩka stable, nĩ ũkũrũgama, nĩ ũkwĩhanda, tondũ gũtirĩ kona ũtoĩ. Mwathani, we ugaga ũngĩenda kũrĩa ndegwa ĩrĩa nũru, nĩ ũĩ kĩrĩma kĩrĩa ĩrĩaga. Nĩkĩo nĩ twagũcokeria ngatho, tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũkwĩhanda na nĩ ũkũgacĩra nĩ ũndũ wa hinya waku. Twagũthaitha, Mwathani mwega, nĩgetha ũtongoria ũrĩa wothe ũretherwo itĩ, Mwathani, wetherwo andũ magũgwĩtigĩra na andũ magũkwenda, andũ marĩgũthaithaga nama na roho magĩtungata bũrũri wa Kenya. Reke metigĩre andũ aku, Mwathani, na nĩgetha nao mamahoyagĩre. Ndagũcokeria ngatho tondũ marĩa mothe megwĩkwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Mwathani, ti tũhũ gũkũrongoria, na we ndũnyũrũragio. Nĩ ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu. Ndaho ndacokia ngatho. Amen. Asante, Bwana akubariki.